guku ni gwa Kameme TV imwe kwa imwe na tabarira ni ya kwibanga iria turakirekereria nigetha tukorwo tugitara micii na andu makiambiririe mwaka wega makirikiririe wega ria kwaritwa ni muthoni wa Kefas. Haha studio ndina Catherine wa Kalira Mutarani, ndina Bishop Harrison Keing'ang'a na tuthiite na mbere wega muno tukiaria horo wa kwarira mwaka nigetha matanya maitu ma mwaka uyu magikinyanire. Ngakiona andu aingi muno kuria page itu ya Kameme TV Kenya, Eric Bakita wa Naivasha, Samuel Kigamba mwene Ngarariga, no ni ngwamba gukioya onenge ha riera-ini nigetha ngitambwe mwirori wakwa na kiuria gake tukumucokeria gwa Kameme TV. Hello. Yes my brother. Hello. Ulikuwa wega? Niye ndio kuwa wega ii. Nyanyiria TV yaku please. Nije tango Joseph. Joseph. Kumaruiru. Ndiye Bishop muno. Ni wanyihanyiheria. Pio ndanyihia. TV sawa sawa. Bishop ageithikite muno Nituonaga Bishop muno. Ndemuria tiriri. Mugi kiu kimuheaga hinya ati ni ukuona ni ajirire kuhutia thinacara. Akahutia thithano. Ndemuonaga thaa 10. Na no ukumuona nginya thaa ici yao tuko tumufuataga muno na mutimia akwa ri haha no amugeithie. Na tariu ariuma haha thaa thita erorete. Lata handu wake itakufikiria muno nini amakagia muno na hinya ucio wake. Very encouraging to us. Ndio kuona nikionereria kiaga kia njamba citu. Nikuone. He's a very encouraging na atuteithagia muno na mutimia akwa ni atugeithania. Thank you muno twamugeithia ni wega muno kwenda Kameme na kwibanga ni wega wega ni gukiumiria Bishop na njira njega uguo. Asante sana. Hello gwa Kameme. Hello wa Kefas. Oyo haha. Oyo ni muhunjia munyire wa Mbalire kuma Kabatini kaunti ya Nakuru, ole muhunjia wa thayo wi. Eni. Okaithereria Bishop Harrison na hau na Mutarani ucio ngi. Ni mageithikite wega muno. Right, na Kabatini Bishop ni akuri okite hindi mo miaka yake na ndio kana okiririkana. Bishop ni wabatarania na ikuru. Yes, ndio okite riu Reke nduga nĩ ngĩtĩkania na ũguo Bishop akuĩte mwaka ũmwe nĩ tondũ ona mũtumia rĩngĩ no arĩrie mũthuri wake na mũthuri agĩre. Tondũ niona kwĩ maũndũ anenda gwĩka ona rĩngĩ nĩ concerning the church. Yes. No mũtumia akanjĩra abotia kũgera hau katiga gwĩka ũguo na nĩ mathutha ũcio ngona maũndũ nĩ magĩra na ngona kondekire ndagĩte na meciria makwa maũndũ matingĩokire wega. Nĩguo. Uguo mwena ũngĩkauga athuri tũngĩtĩkĩra ona rĩmwe gũthikagĩria atumia ona mĩciĩ no ĩkĩagĩre ona ũtungata wa twatungata okorwo wa kanitha. Nĩguo. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ atumia mekuo thĩinĩ wa mĩciĩ na ũgakora mũtumia ũcio ndangĩenda kĩndũ kĩheanwo kwa mũthuri. No kwao mwena wako ũkoragwo arĩ wega biũ. Ndarĩ na thĩna tũindo tũngĩthiĩ kwao. Tũgĩthiĩ kwao no kona okorwo nĩ mũthuri ũngĩthiĩ mũciĩ na nĩ mũciĩ ngĩonete wĩona okorwo nĩ ũkĩgwetani ũrĩkũ ũgakora mũthuri ndarĩ kĩndũ angĩheana mũtumia atahĩtũkĩtie. Ona ĩkorwo nĩ akũhe kĩndũ mũndũ kĩrukaga mũndũ wao no wamũria macemanie na hau nĩgetha amũnengere tondũ angĩmũnengerera mũciĩ nĩ gũgwakana. Hihi nĩ ũkari ũrĩkũ angĩtara andũ a mũthemba ũcio tondũ ngwĩciria ona ũrĩa ũkĩnyota nĩ kũrĩ mĩciĩ ya mũthemba ũcio. Nĩ woria kĩũria kĩega mũno. Thank you mũno ngeithanĩria na ikuru. Asante sana. Thank you Kefa. Aya gwa Kameme. Hello. Hello Kameme Kefa. Ndi mwega muno my brother. Urahura we mwena ũrĩkũ? Turkana County. Turkana County Rondwa. Haya Turkana. Thank you muno ni kwenda Kameme. Kĩũria gĩaku kĩhana atĩa kana ndereti ũramĩigua atĩa? Ndereti nĩ njega biũ. Mũkinyĩre o hau. Asante sana. Na ngeithĩrio mũtumia kwa Mĩrĩ Mũthoni Mũrang'a Kĩgumo. Nĩ wega nĩ kũmũtambũra. Nĩ minji yakwa ĩyo. Asante. Nĩ minji. No minji nĩ mwĩthĩ. Nĩ weka wega mũno Bishop ona ndiekugĩte mũtumia atambũrwo nĩ iguaga wega mũno. Na thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mataro marĩa mũraheana. Thank you mũno. Ngeithania Turkana. Sawa. Aya hii ngĩkĩoya ya mũico gwa Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Ũhoro waku my sister? Nĩ kwega biũ. Wĩ kũ na wĩtagwo atĩa?
Ini gĩtagwo Ngũri kuma Kangemi. Ndĩrakena nĩ mataro manyu ĩ. Niĩ hikĩte kwa mĩaka 2. No mũthuri wakwa ndimenya nĩkĩĩ kĩũru nĩ kuma nja wa kĩhiko ndiramenya nĩ thĩna nĩkĩĩ. Kĩa mĩaka 2? Yehe, wanamũnyita hihi ready handed kana nĩ kwĩrwo? Ndanamũkora nginya nyũmba. Gwaku? Okay, No nyende na gũtirĩ ũndũ ũtamwĩkagĩra nĩ ndigagwo nĩkĩĩ gĩtũmaga ume nja na ndamũria ndendaga kũũrio. Anjũkĩrĩra. No nyende ndarwo ingĩka. Ndaigua nginyĩte mũico. Wĩyũmĩrie my sister, nĩtũgũkorwo tũgũcokeria kĩũria kĩu gĩaku. Asante sana, ngwĩciria nĩ kĩhiũ mũno Bishop. Mũtumia ũcio nĩ araigua nĩ akinyĩte mũico na nĩ kĩhiko kĩa mĩaka 2 wakarira ndeto nĩ ĩrakĩmakia mũno. Mĩaka 2. Mũtumia ũcio agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, aroria kĩũria kĩu on behalf ya atumia aingĩ mũno maraigua makinyĩte mũico. Na atumia othe tũngĩmera maume mĩciĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gwagĩthira mĩciĩ yothe gwakorwo gũtarĩ. Na arũme aingĩ mekaga maũndũ ta macio no getha eigue atĩ mũndũ nĩ aiguaga na akera arĩa angĩ. Ng'ania tũrarĩkanirie hwaĩ. Ngatheka mũno. Kiu nĩ kĩũndũ gĩkoragwo na arũme amwe mũthemba ũmwe. Arĩa angĩ nao magĩkaga ũguo nĩ tondũ nĩ ethaga rafu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmetaiganagia rafu. Rĩu no gwetha aretha. Ethagwo mũthenya. Tondũ harĩ kĩũndũ gĩekĩkire thĩinĩ wake tene gĩtũmaga atuĩke mũndũ wa kũnyua rafu no ndoĩ kũheana rafu. Koguo na angĩ-question aranyua rafu ũguo kũndũ kũingĩ nĩkĩ ũkona nĩ ararehe thĩna ũcio. Na kũrĩ magĩkaga ũguo nĩ tondũ wa generational line. Kũrĩa maciarĩirwo family ĩyo rĩ nĩ aitharia. Rĩu nawe nĩ kũ wahikire. Rĩu maũndũ mamwe no ũkĩanjust rĩu uge Ngai ndeithia. Ũkĩthiĩ maru-inĩ ũhoe tondũ roho wa ũtharia nĩ ũhotagwo nĩ mahoya. Nĩguo. Mũtumia ũcio nĩ akĩyũmĩrĩrie na niĩ ngĩmwĩra akĩambe atanakĩamba gwĩtua matua ma gũkiuma gwake mũciĩ rĩ. Akĩambe aikĩrĩrĩrie oro hanini. Na ũngĩona mũthuri eyanĩkĩte Facebook na akaiga kaũndũ rĩ. Kaũndũ kau no wega tũkoe. He mũndũ ũretwo Joseph Makumi harĩa page-inĩ ya Kameme TV Kenya araiga atĩrĩ nĩ tũramwĩrorera mũno loud and clear from Njoro Poster. My wife does not usually satisfy me in terms of conjugal rights. I'm confused. Kindly, I need your guidance and counseling. Na he kiugo kĩa hũthĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa agĩtinia thimũ. Aiga na ndirĩ ũndũ itekagĩra mũthuri ũcio. Nĩguo. Rĩu nake mũthuri aiga atĩ mũtumia wake rĩ nake ndamũhũnagia. Reke nyambe njokie na kĩũria kĩngĩ. Tũtingĩhota gũthima gĩthimi gĩa kũhũna. Tondũ he mũndũ ũkoragwo na ng'aragu nene. No reke njuge ũndũ njugaga. Aikoro mũndũ waku aretwara 200 kilometers na worathiĩ 60 no nginya ũkĩre ũkinye 200 kana we wa 200 ũcoke wĩigane thĩ. Na athuri nĩ andũ a magegania. Oguo Bishop oiga atĩ mũndũ nĩ ũka kuga tũrarĩkanĩrie hwaĩ. Mũthuri ona angĩtũra ekaga no ariganĩrwo nĩ ekire. Koguo we wandĩka Facebook John, reke ngwĩre nĩ wega gwĩcuma, nĩ wega gwĩkinya, tondũ no ũkorwo kwaga kũhũna gwaku rĩ kũroimana na ũrĩa ũreka mũtumia ũcio. Reke ngũcokerie na ũhoro wa ng'ombe. Kagombe gatumia gagĩthiĩ gũkama rĩ, mũthoni nyonaga mami akahe mahuti mega na gakahe cumbĩ na gagathathaya. Agageta mũiro no gĩcamba kĩngĩhĩtia kĩbul kĩhũragwo biũ. Koguo John, ũrĩa wekaga mũirĩtu ũcio waku ũkĩmuha, ũrĩa wamwĩkaga ũkĩmuha, marĩtwa marĩa wamwĩkaga nduga ndũmwĩkaga, coka ho. Njoke njuge atĩrĩrĩ John, mũndũ mũrũme hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo ready sex anytime anywhere. Anyway. Mũtumia rĩ nĩ mĩario. Mũndũ mũrũme arũgamaga kuma na thĩ kwambata igũrũ. Mũtumia nake arũgamaga kuma na igũrũ gũcoka thĩ. Koguo ũrĩa ingĩkũhoya John, ndũgecirie gũthiĩ kũrorana kũu nja. Na reke ngwĩre nĩ wega nĩ tondũ ndũiganagio, at least nĩ ũraheo. Koguo nĩguo ngũkwĩra atĩrĩrĩ, kenera kĩrĩa wĩnakĩo,
ucoke warie na mutumia waku tonduga hatire githimi umwire atiriri nie ndirahuna na tondu ndirahuna ri ndrenda unjihuragire no Bishop ni ugire kiugo kiega muno oiga muthuri ahikagia mutumia munini kumukira nigetha mwathage nigetha mwirage kwoguo we John ni wokwira muhiki waku atiriri haha nyendaga kuihuriro cihano kihiko gikiriro no kwanja na kwira mundu waku na ni wega ni tondu ni woreria athuri aingi muno na njuge atiriri kuiganira ni choice tondu rucio no ugokira wiigwe nduneiganira tiga gutara kiria utari nakio tara kiria we nakio ati ni ndiraheo no ndireiganira nigetha umenye kumwira atiriri gwenda twikio na twikio nigetha hune na no ya ukimwira atiri athuri aingi makiriririe ndeto iyo tiona mwana at least nyareka ati ni wa mutara wega muno ona ningire gutikoragwo na cukuru ya maundu ma bedroom koguo na ndingibure mutumia wake na kwao ni hari gacukuru amutware gutakiri ona ni kugeria mutumia no atwirie niki arenda he waifu yo yake ningi undu uri ungiri ni ati mutumia maundu maya Africa ni uria tumaigite ri tutikoragwo tukimari uguo turaria haha uguo koguo ri mutumia ona ni arigagwo aramwenda maita maingi kitu gani ona mutumia kayohani ati umuthi ona muthuri ucio angigeria gutariria mutumia uria ekwenda agitugwo ri hi mutumia akagia meciria yurakinjira ukahie andu hangi uramenyeire ku na ningi athuri matige kurora internet tondu internet ni professionals mareka maundu macio ni ungirora internet ri uguthi kwera mutumia eke uguo kurekwo maundu macio marekwo no amenya riu ndakihota tondu hale ni biashara ni twarora maundu maingi muno maria andu mahitagia nigetha na mahitagia maita maingi muno ugakora mahitia macio wecokera mwako ukihingicana na tondu kiri haha no tukwenda kuhe andu mwihoko na tumere riu ungiko uri no ngiko tukimahe tarani uria wati na tukwambia hau Catherine Karira ni undu riku ungiendekithia kana ukwenda kwira micii itu ikayu kana mungika kaundu gaka ri maundu megie mbeca ni mekwagia twanjie na maundu maria makigie mbeca nie ngukwira maundu mana ufange kiria we nakio na ni njugire utonga ni matigari manda wa keri uhoere mufango uyu waku kwoguo ni wafanga ni wahoera mufango uyu waku hihi no okoro nduthiaga kanitha no ni uyu ati ona nguku yaku ndamae ri ndiroraga na thi irorage iguru ni kuri hinya ungi tiga waku kwoguo mufango uyu waku ri wire hinya ucio ungi uri ogutongoragia wa gatatu ni atiriri opasu kiria urafangire utue matu atiriri mwako uyu ndigwitanga mbeca mwako uyu ndona kenyo ni ndigaga kenyo kanini wa gatatu ndoiga wa mbere ufange wa keri uhoere mufango waku wa gatatu opasu kioneki kiu giaku na wakana naguo upapas ugi ati ndrenda gukorwo na reke njuge ciringi ngiri 20 mweri ufange o muthenya ukimenyaga atiriri ene nginyite hara ndiratuire matua ene nginyite hara ndiratuire matua nigetha December gikinya tondu ni gukinya tondu Ngai ni mwihokeku ri ndugakore ta December yakinya mieri eno engi tariho kwoguo o muthenya ukafanga o muthenya ukagia na kioneki no karora ukamaki ndoigete ngiri 20 ni ndaciika nigetha gukinyanire muturire-ini Bishop maundu maria andu megwika mwaka uyu mega makinyanirie cioneki ciao niyo ona itekwaria maundu manene tuma mundu guthi gwetha mugunda kana guthi gwetha ngari kana biashara ri uhoro wa miario ni ndiramenya no guo uthukagia mwaka na ndui ona ndoka guku hingo ciothe no thomagira andu kiugo handu riu ndikumathomera nguruta kiongo kiugo kimwe ngurutaga andu umuthi ngamera atiriri ati kanua ri ni githima na githima gitirutaga mai mecumbi na mai mecukari micii ithukite na cioneki cigathira tondu wa gwita mutumia sweetie darling honey na tugo tuki tuthaka ugacoka thaicio ingi ng'ombe no waruga irio atia unaona kanua kau gaku
karuta ng'ombe na karuta hani nona riu undu uyu niguo tumite mutumia ungienda mwaka uyu cioneki ciakwa kuhingirie mbere no nginya muone ni wa bata no ungimuonia ni tu hatiri kundu rathi abana ni ukungangana mwaka uyu haya no nginya monie mutumia ati ni ari hakiri tondu onake ari na nganja no ngoragwo na hakiri njega riu nawe ni wira waku muonire uguo raria ri ataria biu tanjira piu kiria wina kio ni ndiraigua to uramenya undu mundu omagiriria mutumia wake no tikumwira riu raria teta mwana bana wana ucio wako ndukuthikiriria tigana na mucie we ikara basara aya undu wa gatatu ni mutumia no nginya onie muthuri wake ati ni mundu wa bata tariu ona mundu uri uranyua ungithi kuria mekagwo counseling to ni thiaga kukiaria na mirefi iyo yambiririe kuhona ciugo iria makoragwo makirwo hau ni ku build kindu gitagwo na githungu self esteem we wa bata muno we important yes ciugo icio nicio tutamenyaga kuhonia mundu uthukite kiongo ni yakoho ati mundu ucio amenyuaga nigetha igue ni wa bata endaga ero ona tanyuite we wa bata kumwaka na kumuonia ni wa bata ni arabatarwo no riu kiria gikoragwo muciiri na nikio nguga tutigana nakio ni guthomera mutumia mugima wa miaka 25 wako andu matigitho ukamuthomera hau kamuhe lecture nawe kwanja nduri lecturer ukamuthomera hau na ndurendaria agithi kwaria tambokire uthikiririo ria ndirau na ni lecture haya na warikio kamwira ndirarikia thie go thie riu ndungihota kurani mucio guo cioneki ciaku ciothe nake mutumia gucicukia nginya thi no menye riu ta ithuĩ tukoragwo kanitha mutumia waku no akunina na njira simple tu okiorio ni mundu atiriri no muthi mundu wa Ngai ndagituhe ohoro eke ciande uguo ndakura no wathira na ungikamucirithio mwire we niwe waninire atia ni njira uria ndaugire no urikire uthio kana urikire ciande koguo ri mutumia no ahote gukunina o kahora o mwathi kuri andu aria muruta wira nao niguo ukamwira wewe niwe mutumia wakwa akoragwo na mundu mundu ti wa bata ya mwira gore ngika muci mundu ucio akamenya haya githe turaruta biashara na atumia maragia na ihenya ona ndungimenya ni aria ndungimenya ni era murata waku otikimwire kihurite muno tata waenda hurite kuhura riu nona nayo gatigo ha gukira andu biashara ni mwakiona ucio niwe mutumia wa gwakwa no ni marikanirie nawe to mutumia ni ikirie kamwario na ihenya na akira kana mutumia agathie wabici ni akwira secretary to ni mutumia take hai mundu ndakihurire ni amuhuraga hihi mwitaranagia nake atia ugioka haha ugecira mutumia ni kuria kuragia kawe wabici aheire mutumia ungiende to tene riu ucio nake akauga boss baba ndathio rere ngioka igocikinyeirie nginya nene ugicoka kurora urarigwo ndirorio ki ithe uthondeketwo koguo mutumia no ukahorie kahora ta radio uhore cioneki ciakwa kinyanire mundu waku muonie ni important no menye waku no ucio andu cio makario ni na mathinje na niwe wakua uyu nowe ukarira auge riu gwika atia muonie ni wa bata muthuri uyu winake ono wakoro wanyitanire na mundu wathukanite no ndu akimenyete ni muthukanu riu wamenyeire mucie mundu uyu nyita point ciake igaria tariu kwi mundu rume ukoragwo ari muthaka no ĩĩ point yetu na we Ngai ni akwaheire uthaka kwanyu ri kiu giki ni gigutuma mundu rume athi mweri mugima kiongo ki iguru tambũrĩte mũno citũrĩaga after maria citũrĩaga bakiaria mundu athie ngari ni gwaririkanaga madam augire atia niguo na niguo arume yothe mahana niguo tugicokia nderirikanio he kiuria turirio ni muthuri uria wa Kabatini aiga kiuria ririe ngiatumia gucokia indo na kwao na kugiria thuri gutwara indo kuheana indo kwa tariu muthuri ukiheana indo kwao no we niwende indo citware kwa tugithie na mbere ni wega gukorwo tutari athunu tutari selfish ni wega gwikaga mundu uria ungienda gwika we mwenyewe reke ngucokerie mwiroreri na kiuria atiriri we no wende kwanyu gutigatwarwo kindu reke uririkane atiriri muciari wa mundu murume ni muciari wa bata muno tondu ucio niwe wa guciarire muthuri ucio urathondeke indo na hau ni uhititie
tondu korwo muciari uria riu mathaino ndaciarite mwanake o wakuhikitie ri ndungiri mundu ndungirona gwa kuruta mbeca koguo hau ni ugwite ni ndakuhe wrong no ndirakwira ati no ukire kuma hau reke tu balance miena yeri tondu muciari o wa mwanake niwe watuma mbeca icio cioneke koguo nawe muthuri ni wega uikare na mutumia waku thi umwire twagura giki kia mamu wanyu ri ona guku ni tugutwara tondu gutire muciari na gaciari othe ni aciari na mayo ni kuheo giteo na muciari ni arathimaga na muciari ni arumaga koguo reke njuge ni wega umenye ni urahitia hau hatire na undu mwega ureka koguo ni wega tuka balance miena yeri na reke njuge atiriri andu marathimagwo ni tondu wa kiria kingoro na kiria kiroima no wicie ni wega ureka wega gutwara kwa mamu wanyu no ni kirumi uragaya tondu riria etagwo nyaciara riria nyaciara aranugunika ri noguo nawe uraga thayo reke tutige gutuika andu a gwika kindu ndaugire Sunday wealth transfer tutuike andu a kuramata tugatungata miena yeri mathaino ni atio ori ingenda mami atwariro muringiti reke nani nduike wa gutwarira mathaino muringiti ndugatuike selfish tondu rucio by the way ri we niwe mathaino ni ukenda kurehero kiu urenda kurehero ri kiu uri imana ri ni ukenda giuke giaku cenjia mutugo ucio winaguo niguo kwanza nawasalimia mzee wangu alipoteza kazi nilikuwa nafanya biashara akanijoin kwa biashara tukafungua duka nikampea ile pesa nilikuwa nimesave baadaye akamaliza hiyo biashara na akaanza kuchukua pesa kwa hii kazi nyingine nikamuuliza pesa amepeleka wapi hataki kuongea na sasa anakaa kwa nyumba sababu akikunywa na hii biashara nyingine anacho ni mundu mabeirie wira na mutumia wake na muthuri wake no muthuri uyu ni wa kuhuruja mbeca bishop kaundu ambiriria kahurujika mutumia ucio mwaka uyu ri gwika atia nani ararigwo kana ni ukianjiririo undu ungi mwe muthuri wake ndoi maundu ma biashara uria cihanaga ataraga mbeca iria ciroka kaunta-ini akagwo muthe ni ciukire akoya na ne twenda kurora riria turambiriria na muthuri biashara kana na mutumia kwao ri ni moe biashara ni makoragwo kahakiri kau ka biashara ka matiri tondu kuri kundu ungikorwo ciarĩtwo no mutioi biashara mutiri raini koguo no ngigo biashara ya milioni 10 muheme mwaka umwe ukwira ni ndimenyaga kuria mbeca cithiaga tondu kwa matiri raini icio cia biashara cia thogori citaro cia thogori na gikuru kugura kwendia matiri na kuri andu mari riu koguo mundu anginyitana na mutumia oe biashara endaga guthikiriria mutumia ucio tondu ena kwao kuri umite ni mari raini ya business nigetha akwira gwika gwatiriri tondu nona mbeca ici tuona ndukahutie reke tucicokie wira-ini muthuri agakigua urutwo ni nyingi no riu nake ni ari raini icio cia biashara koguo kiria ingiuga ni atiriri tungikorwo turi andu eri thiini wa mucii umwe mundu ni endaga kurora mahinya ma mutumia na mahinya ma muthuri ni kuga atiriri urore mutumia mwena uria eri na hinya wetikire guteithio ni hinya ucio ari naguo taro kuri mundurume oe biashara no mutumia wake ndoi agitiga mutumia biashara-ini hanini oka kumurika indo cithire ku akamurika ikuri cithithia ukona ni kwahitana mutumia ucio kiria agiriro ni gwika ni kumenya ndoi biashara anywe ugi kuma kwe muthuri wake na ndagaconoke amwire my husband ni ndioi horo wa biashara nyonia ni ndioi na kuri nitare kuri mutumia we kwaria muno to biashara yao yendaga miario wamenya kuri biashara ciendaga miario taici cia kwendia icio ciendaga kaya riu nake muthuri eguthia hau akaruga matakirima nena nderu karuga mongo riu nona customer cikarega guka haya mutumia okahori akambiriria hau gutheka we customer andu magoka kamwira ni athuri akwe no ti arume yake ni kanua Kameme, hello. Kameme, hello. Hello, Kameme. Hello. Yes, my brother. My brother, horo waku. Yanyiria TV yaku nigetha tuiguane. Hello. My brother, nyihanyiria TV yaku nigetha tuiguane.
Hello Kameme. Hello. Yes my brother. We kuna wetagwo atia? Hello. Ndikire kana nitukuhota kuiguana nake. Hora horia TV yaku. Ni horetie. Aya, thank you my brother. Uhoro waku? Wakwa ti mũru wakwa nĩ mwega mũno. Rĩu nĩ ndĩ wahoria Ni horetie njĩtagwo Steven. Ndĩ mwena wa Rwaka. Kiambu County. Wa mbere nĩ ndĩracokia ngatho nĩ nderetie yanyu njega mũno. Na makĩria mũno nĩ ndakena nĩ mũtumia ya tondũ ciugo gwetana ciangenia mũno. Nĩ ũrĩa mũndũ angĩte mũtumia na gũtenyerera kũhikania. Mbere ndamba ndateithĩka atĩ wambe wĩciragie mbere ya kwamba gwĩka ũndũ na ihenya. Nĩguo. Kerĩ ngakena nĩ ũndũ wa Pastor Harrison kana Bishop Harrison. Nĩ mũtungatĩri njũĩ mũno kuma mĩaka mĩthiangu. Nĩguo. Ndamwĩroragĩra KBC. Thank you mũno my brother. Ũkwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Nake rĩrĩ gũkũ gĩkorwo tuge wĩna ndũgũ na mũtumia. Nĩ wagĩa ndũgũ na mũtumia. Na agakorwo indo ciake nĩ arehe gwaku. No ũkagĩa na ihinda agakwĩra ngoka mũthenya mũna na ndaroka. Wakirakira ningĩ kahinda agoka ningĩ nĩ mbĩgĩga nĩ magũrũ nĩ athiĩ. Nĩ akua indo ciake. Nake mũndũ ta ũcio mũngĩmũteithia atĩa? Nĩ mũgũigua kĩũria kĩu. Thank you mũno tũgeithanĩrie Rwaka. Thank you mũno. Asante sana. Gwa Kameme, hello. Hello Kameme. Ui no ũkĩhũra thimũ ũgakĩhoreria TV yaku. Hello Kameme. Hello. My sister. Hello. Rĩu nĩ ndĩreigua hau TV-inĩ yaku. Horeria tu hanini. Yeah. Chamu. Hello. Aya, ngwĩciria nĩ ndĩreigua na hau thutha-inĩ ndirekĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na nĩngũkĩenda kuuga mũtumia ũcio. Na no wega mũrori wakwa ũkĩhũra thimũ ũgakĩnyonga TV yaku hanini nĩgetha tũgakĩaranĩria nĩgetha kĩũria gĩaku ngwĩraga nĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna ũndũ ta ũcio aragerera nake akorwo agĩgĩteithĩka na tũgĩthiĩ na mbere. He kĩũria tuorio nĩ mũthuri ũcio wa Rwaka ndiũĩ kana wakwa wakĩnyita. Ndakĩandĩka Steven yoria atĩrĩrĩ, mũndũ okaga na tũindo twake na akauga nĩ oka gũikara. Agacoka na agacoka akoya magũrũ. Reke njuge atĩ kĩhiko ti gĩa kũgeria. Haha nĩ mũndũ atue matua na mũtumia ũyũ nĩ aroka gũthoma. Agoka akageria gũthoma ũrĩa kũrathiĩ akona haha rĩ, reke hũthĩre kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ gũte. No nĩ wega tũmenye atĩ tũtigateanĩre kahinda. Bishop nĩ augire kĩndũ kĩega mũno, oiga reke tũtuĩke kũgĩa na maratathi ma kĩhiko. Nakorwo mũndũ ndarĩ serious kwanjia mũciĩ nĩ atigage gũka rũciũ agĩthiaga tondũ harĩ na ũgwati hau. Niĩ ndĩ Mũkĩrĩnyaga ndikanogo Gĩkũyũ kiugaga. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũrĩa ũthiaga ũkaga ũgĩthiaga ũkaga kũnina mũndũ. O gatagatĩ-inĩ kau ga gũka na gũcoka na ithuĩ tugaga wa mũcoka nĩguo ũrĩaga. Ũcio nĩguo ngũcaragia. Ũcio wa mũcoka hau noho gĩtama gĩkĩ gĩgũthaka kĩũrĩro. Na nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ kwĩna andũ mokaga gũkũgeria na gũgũthoma. Mũndũ ũyũ no akorwo atarĩ serious, no nĩ wega ũmũrie atĩrĩrĩ, gũkũ gwakwa ũkaga gũcera kana to no akorwo ndũrĩ wakĩmwĩra ũkaga gwĩka atĩa nĩgetha onake ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ matua ũgũtua. Akorwo nĩ ũgũthiĩ, akorwo nĩ ũgũikara ũtue matua. Na matua nĩmo megũtũma ũmenye kana Steven mũndũ ũyũ aroka gũikara kana aroka kũgeria. Well, he mũirĩtu ũretwo Sarah Bishop aranjĩra kĩũria gĩkĩ ngũrie. Ingĩikara atĩa na mũndũ ũtandĩhagĩra school fees, ũtagũraga irio kana nguo cia ciana, na ona gũthũkia mũno rĩ nĩ thũ ya thayũ. Nĩ ũru niĩ ingĩtiga mũndũ ta ũyũ mwaka ũyũ ngĩe na thayũ. Thĩna ũkoragwo rĩrĩ, mũtumia ta ũcio angĩrakara atige mũthuri ũcio, hatirĩ guarantee nĩ ekuona ũngĩ ngĩmenya ũguo. Na athuri aingĩ a thikũ ici matimenyaga responsibility yao mũciĩ, matimenyaga ndathiĩ mũciĩ ndĩrendwo njĩke atĩa.
aingĩ magĩthiĩ mũcio na marora mũtumia mbeca iria arona akahikania akamenya niĩ no gũkoma mũtumia arehe nake mũtumia hĩndĩ ĩyo areciria rĩu nĩ ndahika tũteithanie rĩu koguo andũ nĩkĩo mendaga courtship-inĩ matige kũhikania na ihenya moranĩrio ho rĩu rĩ we rĩu twaingĩra mũciĩ rĩ nĩ ũrakĩmenya majukumu maku nĩ marĩkũ niĩ njũĩ atĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgũra irio ũrĩhe nyũmba ũngũrĩre nguo ũrĩhe ciana nĩgetha mũndũ ũyũ agũrũke tene atanaingĩra mũciĩ kũrĩ rĩrĩa mũingĩrĩra mũciĩ nĩguo arakũra ngogorera nguo niĩ mũndũ mũgima nĩ mũgũrĩre rĩu ũkamenya ũrĩa ndeciragia tiguo tarĩ mũtumia ta ũcio mũciĩ ũrĩa aumĩte rĩ baba wao nĩwe wekaga maũndũ macio mothe koguo eciririe nĩ obvious wathi kwĩ mũndũrũme ũngĩ egũthiĩ na mbere ũrĩa baba wao ekaga atagĩkũrire tiguo rĩu ngũmwĩra eyũmĩrĩrie na arĩrie mũndũ wake na kũbunja mũciĩ gũtikoragwo kũrĩ solution tondũ kĩũndũ kĩu gĩatũmire ũhike rĩ wauma rĩ nĩ gĩgũka rĩngĩ na ũgwetha mũndũ ũngĩ na mũndũrũme ahanaine na ũrĩa ũngĩ mũndũ nĩ gũthondeka mũndũ wake agatuĩka mũndũrũme mũgima wi mwana mũndũ arĩ mwanake akoragwo erĩ wild toci waku nĩ wild man endaga gũtĩmwo kahora atekũmenyithio nĩ aratĩmwo nginya agacoka thĩ nginya ũkauga we wanyuaga agathekaga hau gũtheka tondũ mũirĩtu ndakĩrĩ ahika nĩ ndĩ akĩhika na mũthuri nake nĩ ndĩ akĩhikania thank you so much tũrathiĩ tũtirihĩte rĩu biũ na tũrathiĩ tũkĩraga andũ maũndũ marĩa mega megwĩka mwaka ũyũ nĩgetha maimĩrĩra mao makamahe mwaka ũkĩrĩkĩra magakorwo na maimĩrĩra mega ũrĩa nguga nĩ atĩ tũramate kĩu twĩ nakĩo na tũkĩonjorithie na tũige mũthithũ njoke njererie mũtumia na ciana kwĩna maũndũ mũthoni marekĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ciana citũ cia airĩtu cikanyitwo nĩ mama na ciangĩ gĩkũyũ nĩ kĩritũ ikanyitwo nĩ anko na ciangĩ na kana ndũĩ mũthuri ndaciaraga koguo na kau kagĩ gatina ciara kana gakarĩa kamenyeka kena ndarĩ niko tũraherithia kĩmaramari tũgakĩrekia na nja koguo tũkĩramata mbeca nĩ wega tũkorwo hamwe na ciana citũ mũtũrĩre-inĩ tũmenye ũguo Bishop oigire internet nĩ natuonia maũndũ na ciana citũ cigakobia koguo tũkĩanjia mwaka ũyũ nĩ tũririkane ũrĩa twĩragwo nĩ mũthũngũ man can say man can do ciana citũ maũndũ marĩa mareka rĩ tũtikareke moe maũndũ macio o ũguo tũkĩramata mbeca tũramate ciana citũ tũciĩgitĩre mũtumia reke ngwĩre we ũhana o ngũkũ ũrĩa egitagĩra twana twayo kuma kũrĩ rwĩgĩ however nĩ tũmenye atĩ nĩ kũrĩ na thũ nene thĩinĩ wa mĩciĩ itũ te ũndũ uga uncle na brother and what have you ona athuri amwe mũthoni nĩ gwathũkire ngai mũthuri nĩ areciria hiũhirie na kana gake koguo tũmenye atĩrĩrĩ thũ ĩno ĩ thĩinĩ witũ rĩ tondũ tũmĩhingagĩra mũrango mwena wa thĩinĩ Bishop rĩ ĩno nĩ thũ nene mũno koguo nĩ wega twĩtĩkĩre gũthiĩ na ciana citũ Bishop nĩ njiguire uga wega mwana uga atĩrĩrĩ ona no ũnungĩre wĩigue nĩ kũranunga nĩ gũkũnungaga nyama na cikũrĩtwo ranji na woka thinacara koguo nĩ wega ona woka hũngaga ũkamenya ũrĩa kũu gwakwa mũciĩ kũrĩa ikara tũtigatuĩke tu o kũramata mbeca tũramate mbeca tũramate ndũgũ itũ na ciana citũ nĩgetha ciana citũ nacio cigakinya rũciũ rũrĩrĩ rũtikahuke nĩguo ngwĩciria tũgĩthiĩte wega na ndĩrerwo mathaa maitũ mathiĩ ũguo matirĩhĩte tũrĩkĩrĩirie na ciũria nĩ nyingĩ mũno tũtacoketie no andũ matikĩagĩte ciugo igĩrĩ ithatũ tũmateithĩtie na rĩu ngũkĩoya remarks ciaku cia mũthia Catherine nĩgetha mathaa nĩ mathira na nĩ mateng'eraga mathaa ma gũkũ Kameme TV ndigwĩciria mũkoragwo thĩ ĩmwe na ithuĩ nĩ tabarĩra ĩgĩacaba reke njuge atĩrĩrĩ kũruta nda ti family planning kũruta nda ti family planning na korwo nĩ ũthondekete nda kana kau nĩ karero na njuge ũrĩa ngugĩte hau kabere-inĩ sex ti emergency ciana citũ nĩ cikare cikĩmenyaga nĩ kũrĩ rũciũ matigatuĩke a kũhuna twĩbange wega tũbange mbeca citũ tũciĩramate wega nĩ tondũ rũciũ rũrĩaga ũmũthĩ njoke njuge atĩrĩrĩ
rugano rwa rucio ri rwi moko-ini ma Ngai koguo tuikare ha Ngai muno. God bless you. Riu ugitiriha kiugo itekwenda wage kwira atumia tondu ciugo ingi ona itumiritwo haha ni imwe itangiahota gugithoma ni undu wa mahinda taira atumia gathiri kamwe ga kuiga mucii especially maundu ma turetu tondu ciugo cia conjugal ni nyingi muno ri umahe kiugo gia gutiriha uhoro wa mwaka tukiarira mwaka nigetha maundu macio tuhaneta twa marap up ni wega uhoro ucio wa conjugal ni uhoro wa kuonana kimwiri na ndigwiciria gukindu kingi nda mwiritu umagira kwao athire mucii muti kuria kwitu ri ta gwitu kwa mami muragara kwi ng'ombe cia grade cikamagwo na makondovia makoragwo throughout kirenyaga ni ta kana ni ingi no gutiare na konjogo yakwa kuu kwoguo muiritu umenye mutumia umenye ndoimire kwanyu tondu kwai na thina woimire kwanyu tondu gutiare na kiga giaku rufaru rwaku kuria rwari na reke njuge cuma ri ni thirire wira-ini wayo andu ni marute wira uyu tondu ucio niguo watumire ngoima kwa mami mathoni kae na umire kwanyu niki ni ucio niguo wira wa kihiko tutiukaga kuu nigetha tugatonga mbeca ciukaga thutha inomenya uria mundu igwa gorugari nginya ukaigwa rucuiri rurugamire ona mamu wanyu angikwira ndutige guthii ukamwira mami ni nguthii oke na mundu ndathi uceria wakwa ikirira kihiko maundu macio ndimekirirwo nimo macio cuma ethire wira-ini wayo okay asante sana Bishop wega riu ri ni undu uri ikirikia naguo ri ni kuga gwitikira kuhika ni gwitikira gwathwo na angikorwo kwanyu ndwamenyerete gwathwo ringi baba wanyu ari mpole koguo ni kuriquestaga kihiko giaku ni giguguthumbura miaka ya mbere ni wathiaga ni ukumenyera gwathwo koguo mundu warikia mutumia arikia kuhika ungiona ni uragiika muno ni gwathwo mucii ukaigua ni urathinika muno ngoro ni uraigua hiteirio ni tondu kuria waumire ndwathagwo ringi wari first born kwanyu koguo mami wanyu akoragwo wira we niwe wathanaga riu kuhika ni gwathwo ugikora mundu nake wina kio gia gwathana riu tindaga ukigwa muthuri ni shaitani ti shaitani kuhika ni gwitikira gwathwo na wakorwo ndumenyerete gwathwo ni urimenyera ukahora no wakorwo ndwathagwo kihiko ni gikugia miaka ya mbere niguo nginya riu unyita raini ya gwathwo nake mundurume ri kuhikania gwitikira kuhikania ni gwitikira kwihokwo na ni gwitikira gutongoria na kwihokwo na gutongoria ni kuga thithino yaku riria wahikanirie ni wetikirire irutagwo ni mundu ungi akamiria koguo uhoro wa kurehe bunjo nyumba ati ni mbeca gwitio mwaka uyu itikira gutuika leader ni wona leader thimo ka magatwira fareno ni gwikirwo rami nawe fara ya mutumia waku ambiririe kumwira na iriku irekirwo rami ni mujego ri kurakwo ni kikirakwo tondu we ni we leader na warathimwo ri ukamuragia project ni iriku ni hari undu kwanyu urenda gwikwo mwaka uyu ndakwira gutuika leader mwega nginya mutumia agakwira he wiki igiri agakonsortia andu ao mutheni arenda ka project hari undu murenda mutumia ucio waku ri ona gagitungwo na ate kuria ni uria utuikite leader mwega uguo akoni wahikanirie tuika leader na tuika provider tuika mundu wa kwihokwo gutegemerwo ona wakinya muci ugakora gutiri undu mareciria nginya uke tiga kunegena kuo ni kuga wi leader niwe metereire dale unienda ingira kanitha rimwe ni ngora gutiri undu mareka na maihurite ku pio ndo ngiri nyingi no maikarite oguo no tondu ndokari ukona ni maikara wega amukona ni moya mafuku na ihenya maikara wega tondu ndi leader no ndungimanegenio mere riu mutire hakiri gutiri undu mungika itokite ithi we nduri leader urenda mutumia ke ati utokite lead uguo ni guigia advice men ciugo cia bata muno Bishop na utwiraga Facebook page yaku Harrison Keinganga mundu akwandikire message au na gukinyire ni kiite kumiona of course na ndu nimegwiteithia hando ingoretwo ngirifa mwena ucio Catherine mundu wa kunyitana njira Karira Facebook all right na ni njui ati mwakiandikira Bishop na mwakihitukira na mwakiyariria Catherine muko mugikigunika na njira njega muno iyo ndio tafari ya kwibanga ya muthenya wa umuthi andu ingi muno manyandikira ndumiriri nyingi muno shabik aitu tutagihota gutara Akameme TV
niĩ ngakĩkena mũno kũrĩa mwena wa Facebook page ngona ciũria nyingĩ mũno wĩna ndinahota kũrora ciothe no Sunday twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga na ndĩkĩmwendete mũno na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩbanga tondũ twaga gwĩbanga nĩ tũgũbangwo na mũndũ ũkwaga gwĩbanga rĩ abangaga kũhotwo rĩakwa rĩtwa nĩ mũthoni wa Kebas nginya mũthenya wa Sunday mũgĩe na kiumia kĩega na mũrori magũkumia Ngai amũrathime.